Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya
muthenya wa gukua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritho ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kwa Yesu rogera Jesu o kahora kahora wera. Ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco gitũ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera kĩgoco gĩa kũgocithia Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Twĩ live thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV Theophilus Church na Theophilus TV Mũrata wa Ngai na YouTube channel ya Bishop John Gĩthirĩ. Nyitanĩra na ithuĩ tũteithie Ngai na kĩgoco. Nĩtũkwamba kũhoya nĩguo twambĩrĩrie kĩgoco kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthingu kĩgongona gĩtheru nĩtwoka mbere yaku tũgĩgũteithia na tũkĩgũkũgoca. Amũkĩra ũgoci witũ kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Baba Jehova kĩgongona gĩtheru tũkĩambĩrĩria kĩgoco kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na nĩtwakũhoya kĩgoco gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũgũkinyĩra Mũrungu mwega. Weka ũguo ngumo na ũgoci ũgũcokerera. Amen, amen, amen. Nĩtũkũji introduce
tukwambĩrĩria. Haleluya. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anthony Karanja, tukigoca Ngai. Tũrakũnyita ũgeni ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Haleluya. Mwathani Ngai aheo goci. Na niĩ njĩtagwo Paul Jehia, ngahonoka na ngenda Ngai tukĩkũrehera kĩgoco hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Amen. Haleluya. Njĩtagwo Nancy Kuria kana Mrs. Kariuki. Twĩha twĩkũrehera kĩgoco tũgocithie Ngai na Ngai wa muoyo mũrathime. Bwana asifiwe. Nina niĩ njĩtagwo Njatha, ndĩ mũhũri wa kinanda na nĩtwakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njatha na hũraga kinanda na nĩtwakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Haleluya. Ndamũnyita ũgeni njĩtagwo Joel wa ngita, thaka ngita ya soro. Karibuni sana tugoce Ngai hamwe. Jesu anenehe. Nyina niĩ njĩtagwo Mũngai na ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco kĩa ũmũthĩ. Thank you. Na niĩ host wanyu ngetwo Salome Wambui. Twĩharĩrĩrie nĩgetha tũgoce Ngai witũ rĩu na rwĩmbo. Witũ arĩaga kĩgoco nĩ tondũ rĩ irio ciake. Nĩndĩ mũrata mwega ũnyendete, Jehova Ngai mũrata wakwa, ndaiyũaga na ndaceragĩrwo, ũkago hĩndĩ ĩrĩa yaĩrĩire. Ĩndĩ nĩngũgũkumia mũnyũmi, ũkĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku. Nĩrĩrio mũno nĩ thũ, mĩrimũ ndanyarirwo nĩ thĩna, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, gwĩtaga Ngai no nganũmbũya, nĩngũgũkumia ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku. Tũgoce Ngai witũ kanitha. Ningĩ ndũkomaga, maitho maku matire ndereri, ningĩ ndũkomaga, maitho maku matire ndereri. Ĩndĩ nĩngũgũkumia, ĩndĩ ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku. Mĩrimũ ndanyarirwo nĩ thĩna, ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba, ũkaga Baba no kanũmbũya, nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tũgoce Ngai witũ.
Jesu Ino arameria riothe matetĩkĩtie gwĩtĩkia Ngai na nĩgetha ũkorwo wĩ wa ma. Yona thĩna ngĩmenya ndingĩmaka hĩndĩ yaregire Jesu mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo ndingĩmaka wĩra ngore orere harĩ Jesu orera orera harĩ Jesu orera orera harĩ Jesu orera. Ukinyera kinywa cha Mwathi Jesu nowe ũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngoro yorere harĩ Jesu itũũra wĩ mwĩhokeku nginya mũico ũkinyera kinywa cha Mwathi Jesu nowe ũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngoro yorere harĩ Jesu orera orera harĩ Jesu orera orera harĩ Jesu orera orera harĩ Jesu orera orera harĩ Jesu orera harĩ Jesu harĩ na umithio. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ay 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 ay. Ewo mo na lo ti o ginya tete
nginya tene. Ngai witũ, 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 Ngai witũ. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wewe hau mũciĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca. Tũgoce Ngai witũ. Ndũkariganĩrwo nĩ gũcĩa gũcĩa gũcĩa. Tũkinyĩre andũ aingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Maũra ndĩngĩira kanitha Filipi ĩrĩa oetwo nĩ Roma, acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Maũra kĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩ akũhatanĩra andũ a Roma kũnjwo Roma na kũrũĩrĩra. Ngwatanĩro na mũkĩnyia ndĩkaingĩonereria atĩ Mwathani Jesũ amũruta mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Maũra kĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩ akũhatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩaugagia. Maũra kĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩ akũhatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Tũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe. Tũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Maũra kĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩ akũhatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai witũ. Tũgoce Ngai witũ. Ayayayayayayayaya. Nĩ wega Ngai witũ nĩ gũtũhe tũceni njega ya gũtũkũgocaga. Mũtigecirie Jehova ndaiguaya kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Ningĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova amwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Mũtigecirie Jehova ndaiguaya kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Ningĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova amwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na ndeimane na Baba oyo kae muoyo tũtũrania nawe tene ona tene.
mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moimage no mũgatha makarĩkĩo thamaki-inĩ wake tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩno baba ũkahe muoyo tũtũũranie nawe tene ona tene Ndiku nĩguo thogora muoyo ndiku nĩ thogora mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩrĩno ndingĩona ndaima noĩyoko baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu ndiku nĩ thogora mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩrĩno ndingĩona ndaima thĩno haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩno baba ũkahe muoyo tũtũũranie nawe tene ona tene nĩguo Ngai witũ oi ĩni nĩwagĩrĩire wĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kwĩnyiĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo Ondora wete ubando Yeti newaireira wetiyero Waireira kwetiyero Onandike koina merero Ondora wete ubando Oitande kira kaita maidori Yeti wachareira mebe mwanado Ononde leotola jamboyo Kwa Jehova ti kwaju ate kwara mwako noria toma kama tire dikae ate mama kaya kodi ate kwa Jehova ti kwaju ate kwara mwako noria toma kama tire dikae ate mama kaya kodi wako inandekira kaita mairori Emi wachareira mebe mwanado Anondi uliotoagia moyo Edile tware Jehova ne Jehova Neina jaga modiriko Ewana duaka Edile tware Jehova ne Jehova Neina jaga modiriko Ewana duaka moraera Makana kiambioya Oto inandekira kaita maidori Emi wachareira mebe mwanado Andoni uliotoagia moyo Enere bora iniro Epaolo natira mare koro koro Era kwene Okanere bora iniro Epaolo natira mare koro koro Era kwene Oko kaito moinere Adware naina Igoro namai Ino kaito moinere Adware naina Igoro namai Tu mwe atina na puta tawa miliamu waideira nai eva kore moire tu mwe atina na puta tawa miliamu
gana Yamera kaena Nage beke meodo Eke atane Banga kuri gana Yamera kaena Nage beke meodo Eke atane Oka kaito moinene Kotoare na ina Igoro yama Inya kaito moinene Igoro yama Inya kore moine tumwe Akira na puta Tawamia mu Waideira kai Epa kore moine tumwe Akira na puta Tawamia mu Waideira kai Epa kaito moinene Igoro yama Inya kaito moinene Na tonoare na inya Igoro yama Oka ito moinene kanitha wa Ngai Kigoco gĩa gũteithia Ngai witũ aiaia kigoco ta gĩkĩ no kĩonire The Pillars Church mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV tenyero hau ũhoro-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ wĩrorere magegania ma Ngai tũkĩgoca Ngai witũ na kĩgoco gĩa kũmũteithia aia nĩtũthiĩ Ngai witũ Kondo kora ni mwathani ya kwa Ngai akaiwa amatareira girĩrĩire eruta irima inĩra mũhoro erute twa kondo kora ni mwathani ya kwa Ngai akaiwa amatareira girĩrĩire eruta irima inĩra mũhoro haleluya ekikigoto nĩ kĩa Baba Itondo miana bararĩrie Umarirĩrie ũmwe nginya ũngĩ Aunĩkithie nĩ mwathani Niĩ nakithithĩtie igai igũrũ Ekĩra kandũ agakwa rwĩmbo Ode moina ire Egoso eke kenane aho Ekijileti Iga igoro eke akadwa kwa rwebo Epona ode moina ire Egoso eke kenane Haleluya eke kigoto ndekaba Emiye kumari ninyo kwa kinyoge Aunĩkithie nĩ mwathani Ũtugi wakwa ti mũiganu nĩndĩroka roinda wake akenithĩria ũtugi wake tondũ arathima ũrĩ kwenda Umarirĩrie ũmwe nginya ũngĩ aunĩkithie nĩ mwathani aunĩkithie nĩ mwathani atĩ onai nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ twendete naguo watwĩkĩire ciana cia Ngai wĩ wa magegania mwathani Ihutia rĩake arĩ Ngai wakwa igekuona marururu igetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩ wendo wa Jesũ witũ Oiye gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa ũikara thutha-inĩ onĩ njũĩra kuganĩrio ũkana na Jesũ atĩ ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona marurundu
Igeba nyonaga baba Ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Oye araika makara meraini Atoru betana matoro Eguo madaga na moyeki Atoro meare melea Oye araika makara meraini Atoru betana matoro Eguo madaga na moyeki Atoro meare melea Enie udiaria kere kai wakwa Ia kuona marururu Igeba nyonaga baba Ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Akĩrĩguo Ngai witũ Wapi dansi ya Yesu Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Haiya Ake Israeli amakinya Jorodani Akaringa rũĩ Jorodani Ekukwale na itũũra rĩa Jeriko Naritĩirio na rũthingo rũnene Naritĩirio na rũthingo rũnene Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Rũkĩmomoka Rũkĩmomoka Hinya wa Jehova mũnene wa ita Oye Jehova nĩarire mũrũ wa Nuni Itũũra rĩrĩ nĩndĩrĩneanĩte Moko-inĩ maku Joshua tiga guoya Rũmĩrĩra ũrĩa wothe kũhana Rũmĩrĩra ũrĩa wothe kũhana Oyi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oyi rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oye maethiũrũrũka mũthĩ wa mbere Makarĩ wa gatatũ na kana Gatano nginya wa gatandatũ Wa mũgwanja Jehova akĩonania Wa mũgwanja Jehova akĩonania Oyi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Rũkĩmomoka Rũkĩmomoka Hinya wa Jehova mũnene wa ita Oyi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Rũkĩmomoka Rũkĩmomoka Hinya wa Jehova mũnene wa ita Oyi rũkĩmomoka Rũkĩmomoka Jehova mũnene wa ita Aiya twamwĩhoka ithuĩ tũkũmomora thingo nĩ tondũ Jesũ witũ no ithandũkwo na ũmũthĩ ũyũ nĩguo Ngai witũ aiya Cheche ya Yesu kanisa riũa rĩa kane na mbura yure okinya ĩkĩmĩtaroko
tigĩra ona ningĩ ngĩmaka mũitĩre ndigĩrwo gwatĩjwo nĩngĩkwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Jesũ nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Apurayure okinya ejebetao Ningetigira ona ningĩ ngĩmaka nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ ndĩondeire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrito-inĩ mũrito ũrĩa wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete mbiri gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Jesũ witũ waigire ũrĩa ũkaigua maĩ marĩa kũmũhe na kanyota ũrĩ ũrĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ maya maĩ matarĩ moiku mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Mĩritiba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ ũkaya thuna nyũmba ya Daudi mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete wapisha kwenda vigeregere kwa Bwana Yesu. Chezea Yesu tuthakĩre Ngai witũ gũkira makania Saitani ahĩtĩte atĩa ũkĩrĩ mũrathime we mũndũ ũmwe warĩtanire wene agĩkwatarĩte thirũcio etiga mũtumia na ariũ ake makĩra ndũrwo thirĩ wa mbeca andũ mũrĩre thirĩ wothe ũrandanĩte kwa ngoma Jesũ arutire kĩrĩra thakame yaitirwo nĩ wega andũ mũrĩre thirĩ wothe ũrandanĩte kwa ngoma Jesũ arutire kĩrĩra thakame yaitirwo nĩ wega
ithiro nĩ tondũ wa kũrandũrwo thirĩ na ndarĩga kũrĩha thirĩ ũcio thiĩ ndũmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa nĩo nyũmĩrĩirwo nĩ wega ona ithuĩ twarĩ na thirĩ mũingĩ wa ngoma tũtwahĩtũrĩra akĩũragwo nĩkĩarutwo thakame nĩguo thirĩ ũrĩhĩke wa mbeca niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ arutire kĩrĩa na thakame yaitĩrwo nĩ wega. Onawe mwĩroreri witũ we mũrĩhĩre thirĩ nĩ Jesũ witũ we mũrĩhĩre ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa athuthurire arĩ muoyo na nĩahĩtire mwĩhĩtwa ndaigua tũtigania thĩna-inĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa athuthurire arĩ muoyo na nĩahĩtire mwĩhĩtwa ndaigua tũtigania thĩna-inĩ atĩ kĩndĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ ithuĩ tũrĩ na mwene akĩtiga Jehova arĩ mwena witũ tũracirĩrio kũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ kĩndĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ atĩ kĩndĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ.
Akendo kariwo nakingi Ndakugeithia o rĩngĩ mwĩroreri thĩinĩ wa Kristo ũngĩgeithĩka Ngai arokũrathima. No tũthiĩte oro wega na tũtirĩkĩtie kĩgoco no tũkũina. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga atĩ tũngĩaga kũmũinĩra nĩakarũgamia mahiga mamũinĩre, na tondũ tũtirenda mahiga mamũinĩre nĩtũkũgoca Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. No tũkwamba gwĩta mũtungatĩri kana mũhunjia wa hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Tukaribishe mũhunjia wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ thengiũ. Ngai witũ no mwega. Gaka nĩ gakũra mũno. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ikinya rĩu Ngai witũ atũkinyũkithĩtie, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa host witũ Salome Wambui ũyũ ũnyitĩrĩire timu ĩno ya kĩgoco, na ngakena mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũraruta mũrĩ na Mr. Karanja na timu yanyu na brother Irũngũ, Mrs. Kariuki na Wamolin Jatha na ndungata iria ingĩ cia baba athaki a ngita na Ibra na Muthoni, inyuothe Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho tũrĩ o thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhete, na nĩ wega nĩ tondũ wa kanya kau Ngai atũhete. Oho no tũranyitanĩra mĩtambo-inĩ ya YouTube channel yakwa, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngagoca Ngai mũno na ngambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake, na tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Ngwenda kwaria o kiugo gĩkuhĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 39, kĩu kiugo kĩrĩa gĩoka mũtwe.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũrabatara o mũndũ kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake na o mũndũ kũrĩithia rũrĩmĩ rwake nĩgetha tũtikae kwĩhia na nĩmĩ citũ. Ngwĩciragia ũhoro wa rĩrĩa rwĩmbo rũgũthiaga na mbere, ngona nĩmĩ citũ nĩ irabatara ithere mũno, tũgĩtungata Ngai na njĩra ya kĩgoco, tũgĩtungata Ngai na njĩra ya mathaithana, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotithia ũguo. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 39, ndoigire atĩrĩ, nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ, kanua gakwa nĩ ngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Ngĩgĩikara ta mũndũ ũtangĩhota kwaria ngĩkirĩra ki, ngĩrega kuuga ũndũ o gwata ũrĩa mwega, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũkĩĩa kwa mbamba. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga ũhoro wa kwĩrĩithia. Rekei twĩrĩithie ta timu ya kĩgoco, nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre. Twagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ itũ. O mũndũ erĩithie harĩa ũrĩ, o mũndũ erĩithie kũrĩa arĩ. Menya nĩ kwĩrĩithia kwĩrĩithia, na kanua gaku ũgerie gũkoha na mũkwa rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa oru, na rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mategaga andũ na wambu wa gũkũnina. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũikara twĩrĩithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, na nĩ wega gũikara tuohete nĩmĩ citũ. Nĩgetha kĩgoco gĩkĩ kĩgacĩre, tũrabatara gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, tũrabatara gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ mũno, na tũkorwo tũrĩ ũtheri-inĩ mũno, nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame na ũgacĩre. Mũthenya wa rũciũ onaguo no tũrĩ na timu ya mathaithana ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Evans Maina, na noyo manyitanĩire na mũndũ gwĩtwo Sami Nene, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. By thaa 4 cia rũcinĩ nĩnjũĩ nĩ magakorwo makinyĩte, no nĩ tũrĩmenyaga harĩa rĩcokagĩrĩrwo mathaa ma hwaĩ-inĩ na harĩa kĩgoco nakĩo kĩrĩkĩragĩrwo mũthenya ũngĩ. Ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩmũthaitha, tondũ nĩ inyuĩ Ngai ehokeire wĩra ũyũ, o mũndũ nĩ arĩithie mĩthiĩre-inĩ yake, o mũndũ nĩ arĩithie ngoro-inĩ yake, na o mũndũ nĩ amenyerere muonere wake wa maũndũ na mũiguĩre wake wa maũndũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na oho no tũrĩ nyitanĩra kana tũrĩ o thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube channel yakwa, na ngagĩkena nĩ mahinda macio tũhetwo nĩ Ngai. Na ndinona mwaheo tũmaĩ na tũkwarangagio ũguo atĩ nĩgetha mũheo tũmaĩ. Gũkũ anga andũ a kũheana tũmaĩ gũtirĩ. Ndiramenya kana atongoria acio angĩ a gũkũ me gũkũ makĩmũhe tũmaĩ mũndũ gacuba kamwe kamwe mũkorwo mwakĩnyotoka. Na rĩu ũmenye nĩ wega mũkĩrorwo wega, na mũtikaheo tũmaĩ tũhehu, mũtikambĩrĩrie ningĩ kũina tarĩ kwaria mũraria mũgĩkororaga, ũndũ ũcio wahota kũhĩtana mũno. Kũu wabici gwakwa nĩ njũĩ gwĩ tũmaĩ, ũguo nĩ mareherwo tũmaĩ mũndũ ahũmũke. Ũhoro wa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ itũ, ũhoro wa kwĩrĩithia mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũhoro wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete tondũ nĩ mwarie na nĩ mũnene, nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gweterera Ngai, na nĩ wega gũtwarana na Ngai. Kanua gaku kahotithie na kamenyerie kũgoca Ngai. Kanua gaku kahotithie na ũkamenyerie gũtungata Ngai. Na rwĩmbo nĩ rũtũmaga maũndũ manene mekĩke, rwĩmbo nĩ ruohoraga, rwĩmbo nĩ rũhingũraga njĩra, na rwĩmbo nĩ rũrĩ hinya waruo, tondũ nĩ rũrĩ ũhoti mũnene mũno ũrĩa ũkoragwo ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo rĩrĩa mũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, Mr. Karanja na timu yaku na arĩa othe mũranyitanĩra nao, menyai mũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, mwĩ haha nĩgetha mũgocithie Ngai, mũtĩithie Ngai na mwambararithie Ngai. Na tondũ nĩ ihinda rĩu Ngai atũhete,
mitambo-inĩ ĩno itu ya Mũrata wa Ngai TV na mitambo-inĩ ya Theophilus TV, ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ ekũmũhotithia. Mũrata wa Ngai TV nĩ ĩranyitĩkana wega thĩinĩ wa Laikipia, ĩkanyitĩkana wega thĩinĩ wa Nyahururu, ĩkanyitĩkana wega thĩinĩ wa Olkalau, ĩkanyitĩkana wega ũhoro wa Moro na Mau Summit, ĩgoka ũguo yũkĩte Naikuru, ĩgoka ĩkanyita Naivasha yothe, na no ndĩretĩkia no ĩgũikũrũka hanini nĩgetha tondũ no nginya tũnyitĩkane nginya itũra rĩa Nyĩrĩ, no ĩranyitĩkana thĩinĩ wa Signet, ndĩrĩ thĩinĩ wa Pang. Theophilus TV nĩyo ĩ Pang na tũrĩ o Nairobi thĩinĩ, no kuma next week nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩkana thĩinĩ wa Eldoret na ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Pang. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No twende kũigua kuma kũrĩ andũ a Nyahururu, no twende kũigua kuma kũrĩ andũ a Olkalau, no twende kũigua kuma kũrĩ andũ a kũrĩa Mau Summit, andũ a Moro no twende kũigua kuma kũrĩ o, no twende kũigua kuma kũrĩ andũ a Nyĩrĩ ya Rũgongo ĩrĩa hakanĩte na Laikipia, no ndĩkinyĩte Nyĩrĩ taũni biũ, na no twende kũigua kuma kũrĩ andũ a Naivasha, na thĩinĩ wa Girigiri kwanja ndikũririkanaga Girigiri twĩkuo guothe. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a Girigiri nĩ mũgũgĩtũmenyithia kana nĩ mũrona mũrata ũcio wa Ngai, na nĩ mũrata waku, tondũ nawe ũkĩrĩ o mũrata wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũingĩra channel-inĩ ĩyo na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai, ona nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, manaigĩre tũmaĩ tũu narua, tondũ ndagĩka ciao ti nyingĩ na ndikwenda kũrĩa ndagĩka ciao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia maũndũ mothe. Na ngakena nĩ tondũ wa production office nĩ mũrutĩte wĩra mwega, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, o hamwe na arĩa marĩ gũkũ njetha-inĩ. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũnyita andũ aya ũgeni matongoretio nĩ Eunice na Joyce. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũhotithie maũndũ-inĩ mothe na amũhotanĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩguo twamũrĩte ũrĩkoragwo wĩ wa kĩgoco, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra andũ aya Ngai nĩ meyohe, nĩ merĩithie mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha ũtungata wothe ũgacĩre, na nĩgetha hinya wothe wonekane. Mũndũ nĩ erĩithagia mĩthiĩre-inĩ yake, mũndũ nĩ etuĩragia, na nĩgetha wetuĩria wamenya kũrĩa kwĩ njĩra ciogomete, ũgetĩkĩra kũrũnga njĩra cia Ngai nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Kĩheo gĩkĩ kĩa ũini no gĩkĩmũtware kũndũ kũraihu mũno, na no kĩhingũre njĩra nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo kũrĩ, noguo Ngai egwĩka na inyuĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana. Ngwĩciria nĩ mwarĩkia kũnyua tũmaĩ, mwĩ sawa? Ngũgĩcokeria host witũ na njarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ũtugi ũrĩa Ngai amũtugĩte naguo, tondũ nĩ ũtugi wa ũini, na njarie kĩrathimo igũrũ rĩa kwĩrutanĩria kwanyu. Ngai witũ arotuĩka wa kũmuonekanĩra, na Ngai witũ arotuĩka wa kũmũhe ũhotani. Rĩu ngũgĩta Madam Salome kana Salome Wambui oke nĩgetha akĩmũace in, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ tũrĩkoragwo na ahunjia tofauti magoka makaria kiugo kĩa Ngai ndagĩka 5 kana 10, nĩgetha na inyuĩ mũgakorwo mwahũmũka na mũgathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai amũhete. To nginya niĩ ngorwo ndĩho, tondũ ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ a Ngai arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ ndĩretĩkia no kũmaacainĩra ngũmaacainĩra njutĩ, matongoretio nĩ pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, na tondũ ti mũregi nĩ njũĩ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩa ngũmwĩra oke nĩ egũka,
nigetha korwo agitirithania na timu ĩno na Ngai amũhotanĩre arĩ o harĩa arĩ. Ndakwĩra twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na nĩ tũranyitĩkana na njĩra ya wariĩ mũnene, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na tũteithĩtio nĩ ũhoti wa Ngai. Ngai witũ amũrathime o mũkĩbangaga, na Ngai witũ amũmenyere. Na macini icio cigananio nĩ iranegena hanini harĩa thutha, macini icio cigananio, base icio cigananio, midrange iyo igananio wega, thauti iyo ĩkorwo ĩ thaka ĩkiuma na nja. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu sana Salome Wambui, nigetha ũkĩace in team yaku, nigetha mũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai amũhete. God bless you. Thengio mũno Bishop John Gĩthire nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, nĩ kiugo gĩa bata na kiugo gĩa kũguna maroho maitũ. Rĩu ndiũĩ kana mwĩ ready? Na tondũ twĩna matũ nĩ tũtuĩke a kũigua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ikore borori mwega gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ merutĩte ũira waku. Ikore borori mwega gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ merutĩte ũira waku. Arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na ũrĩa metũũrwo ibũraga twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Thamaki Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamũimbũrĩre, nĩguo ngoro ciao imwĩtigĩre. Maikio mahiga Stefano nĩahũrirwo, na maikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Ndamwĩrire amũthika makĩo nĩ marĩa me mbere yanyu, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Gũthia nĩguo gĩkĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Ciothe iria ndanahaica na mbĩkũrũ ngoe thĩno
kweli mũndũ toĩ ndoĩ ti wega ira tũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Ate Jesu arutĩire oke tũcarie na tũcarĩria tuona nake Saitani nĩehĩtĩte tũtikainũka na Jesu. Na kweli mũndũ toĩ ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Atende na gĩkeno ndarikana gĩikaro gĩakwa igũrũ, Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie gĩtigarĩtio hanini. Na kweli mũndũ toĩ ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Gũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we watũtire oigire ndũkaniga thĩna-inĩ akinyagia mũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Thank you guys. Nani wajue kuma thĩna ya maitũ na magaĩ makwa ngĩkaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Gũgũcithie hĩndĩ ĩno ndĩna hinya mwĩrĩ igũrũ kĩa Roho waku mwega anyonagie riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Athira gĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũheio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothiĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ citingĩnindania ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo nyũmbũkaga kũrĩa guothe ndenda wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũendo-inĩ nĩũtũmaga
gakera igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũendo-inĩ rũtũmaga ngera igũrũ rĩamo wabica kwĩna mĩgeregere kwa Kigosho thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV kuma itũũra rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus. Thank you. Haya. Sisi ya Yesu cheza. Kwa kambeleja Oyole kwa modelo sionore Nanaria ngatato mwakike Nanake ini maite ya merodi Tewajo morire mwatoka ine Mwatoka wale kodo eroine Utiare maeka na keruru Ogoke inia tika kuira kwa Ena siya kutu hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma nakerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya nĩaiguagwo nĩ mũndũ nawe wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru nogo kĩgira nĩ gakuĩra kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracũria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru nogo kĩgira nĩ gakuĩra kuo rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna ota ũrĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ warĩ henoka kĩroko nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru nogo kĩgira nĩ gakuĩra kuo Ngai akende kũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova ndĩmwĩra mũtikanoro nĩ hinya gũtirĩ hingo ingĩ mũgaconoka nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ matakĩhoteka nĩ mũndũ rĩrĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie nĩareka ũndũ mwerũ ĩni Ngai wa Mephibosheti arĩ muoyo mũndũ wa ndũire arĩ mũgeni kwene aririkanirwo na mũthenya ũmwe agĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matakĩhoteka nĩ mũndũ nake thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Jehova Ngai nĩwe ũraganaga na nowe ũtũmaga
Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩa guothe mamwĩtĩkĩtie. Atĩ gũkũ ndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie. Gũkũ ndũraga Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie. Na rĩrĩa agoka rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Nĩngamũtũma igoca rĩakwa mbararia Ngai. Rĩrĩa koima igũrũ hena ũthamaki na riri, atongoretio nĩ mbũtũ nene. Rĩrĩa koima igũrũ hena riri, atongoretio nĩ mbũtũ nene. Kana rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Ĩni rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩ kũraya, no mũthenya ũcio ngamuonana ndĩmũgeithie. Rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩ kũraya, no mũthenya ũcio ngamuonana ndĩmũgeithie. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Nĩakanjarĩria na ciugo njega cia wendo, anjĩre hurũka mwana wakwa nyendete. Nĩakanjarĩria na ciugo njega cia wendo, anjĩre hurũka mwana wakwa nyendete. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũma rĩera-inĩ. Nossa Jesũ aya Israeli rĩrĩa makĩnyire rũĩtorothani na maringa, Ngai akĩra Joshua aringa rũrĩate rũĩ gatagatĩ. Nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgamaga, ndathĩkĩra guoko kwa Ngai wĩra-inĩ. Nacio ciana cianyu igĩkamũria, mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ, ndamumaga thutha njĩra-inĩ. Hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma thũ icio iminwo ciothe, cianinĩirwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ngathĩkĩra guoko kwa Ngai. Nĩguo Ngai witũ. arutwo
Wamona ni meguthira agumaire no kimeriko ioreria uo na makumbiu orocio kiandikwo tuthomage guoko gwaku no kwahuthikire na Daudi akĩũraga Goliathi ĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku noguo gũkĩandĩkwo tuthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ngathĩkĩra guoko kwa Ngai. Kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ngathĩkĩra guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ngathĩkĩra guoko kwa Ngai. Rũgĩra Jesũ, rũgĩra Jesũ, rũga, rũga, ĩĩni, ĩĩni. Tabarĩra ya Kĩgoco Live, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophila Stars, itũũra rĩa Njatha-inĩ. Haya, haya, nĩtha, nĩtha, ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgera na mũthamaki ona aranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũiguithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩiguithanio na mũthamaki ageraga njĩra njũthabu gĩkeno gĩkoira tabura. Gũkoria ndũraneana ũingĩ ũkũrĩ mũigania no mũthendo kũigania na nĩũndĩra mũneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩiguithanio na mũthamaki ageraga njĩra tũthabu gĩkeno gĩkoira tabura. Ndikonoke ũyũkĩrĩte ũyũ nĩanyonetie wendo mũnene ma ngakĩigua gũkindĩria harĩwe gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩiguithanio na mũthamaki ngageraga njĩra njũthabu gĩkeno gĩkoira tabura. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania nĩ atĩ gũtirĩ ngoro na gĩkuũ ũguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩgatũtigithũkania nake gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩiguithanio na mũthamaki ngageraga njĩra njũthabu gĩkeno gĩkoira tabura.
Nikodemu Ethire kwĩ Jesũ tu akĩmũũria mĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ we umĩte kũrĩ Ngai igũrũ ĩrĩe ngatho ingĩtwo twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ twete moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩire tũrute ithiri tũtarĩ na guoya nĩguo Ngai witũ ithuĩ kampeni ĩrĩa twĩkaga no ya gũkũgoca thĩinĩ ya mĩtambo ya Theophilus ĩrĩe mũthamaki witũ Jesũ hĩndĩ yacirithĩrio Beatharibai na thuri na ndĩki marũa amwe mamũthirĩrĩirie mamũteng'ete akĩaria Jesũ akĩmahotha no thingu na ũhoro wa ma kampeni ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩakua Jesũ witũ nĩahotanĩte twete moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩire tũrute itiri tũtarĩ na guoya Wapishangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Nikiugaga tithũmbĩyo nene rĩtũũraga mũndũ ũmwe tene na tene arĩa Ngai akũigĩte rũgama wega rũrĩega gũgũkĩra me thutha waku ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũgũthĩ kũrĩ me thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi waku Ngai mũirĩtu arĩ wa ndigwa atũũraga reragĩrwo kwa mamawe ĩrĩa nĩragĩhumbwo thũmbĩ mũtwe agĩtuĩka mũthamaki mũndũ wa nja ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũmũthĩ kũrĩ me thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai tugi wa Ngai noguo tũmĩte nginya hau nginyĩte haya Ĩrĩ mũirĩtu arĩ wa ndigwa atũũraga reragĩrwo kwa mamawe etĩkĩrĩka gĩkĩro thũmbĩ mũtwe agĩtuĩka mũthamaki mũndũ wa nja ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũmũthĩ kũrĩ me thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi rĩrĩa gũtheka menya kũrĩ ũrarĩra rĩrĩa wĩna gĩkeno kwĩna ihoru marĩa wahũna kũrĩ mena ng'aragu wehumba wega kũrĩ mũtarũkĩre ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũmũthĩ kũrĩ me thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi Hallelujah. Wapishangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ngai witũ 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 wapishangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tiga kuga baba nĩ wega andũ nĩ ũndũire ũrĩaku nĩndacokia ndatho mbere yaku kiuga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngano ngoro ikenete na niĩ
lure gicokagia ngatho ngoro ikenete Niene waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro ndongoragia thiae na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiae na ũgĩ ngĩcera bũrũri Tukijuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara rĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke hĩndĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonera kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magaĩ marĩa ngoro yakwa ĩrakenagĩra nĩkĩndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ niĩ ndongoria Ngai witũ nyume bũrũri ũyũ Nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro ndongoragia thiae na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩgwĩtaga mama tondũ nĩguo we wonire nĩ wega ngĩreke kwagĩrire tondũ nĩguo wonire nĩ wega ngĩreke kwagĩrire nĩ wega Ngai witũ Nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩguo ngũmenyerera muoyo na ũgĩ airĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na Heruti ya Ithiritũ na Remi matirĩ ngerenwa ciao nĩ ciaruo nĩmaregire kĩrathimo ĩgunyi wao no kĩrumi Menyerere ndũgakorwo ĩkuga uaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire ũndũ ũtheru na waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waya kwĩrigwo ĩthime menyekana nĩguo Roho Mũtheru aruta agatho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitha rĩgana na wĩtigĩri na wathĩki gĩrĩgĩrĩire kĩrathimo
mwathani akaganĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka barothioire rĩhokeku gũkirĩrĩria mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke gũciri kũhĩtũka kuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothamaki Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke gũciri kũhĩtũka kuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothamaki wapi shangwe kwa Yesu Kegoso Iglesia kugai Ikoza mudamaki Yure ababarikite Ariko makolegatia Iwakona lira kuruta Itekereka lewe Todore tekereka Iglesia dani kuheo Negwa Negwa neina Indera mudamaki Ura onyada muno Kawe tudere ateo Negwa Negwa neina Indera mudamaki Ura onyada muno Kawe tudere ateo Kawe tukai Nikirasa maki Nikirasa kinana Yako barani ya Ngai Ndio mrata wa Ngai TV Theophilus TV Irire amuthiro wokire Iwaithire muoyo Ũkĩũtua matiarĩ Ĩno kũatigane Irĩkũocaga rũciinĩ Gakoindĩra kwĩmĩa Ona riũa rĩthũa Ona ũtukũ atukũ Nĩguo nĩinaga Ngĩindĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu ndĩrĩ ateo Nĩguo nĩinaga Ngĩindĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu ndĩrĩ ota Nawe tu Ngai Kugocaga njonore arĩa makũnyararĩte ona korwo matũragio ũhoti na hinya waku kama ũkĩmahua nokũhuka makĩhuka ombũrwo torĩa mũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho nĩguo Hallelujah. Ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ nĩguo Hallelujah. Ngĩindĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ Hallelujah. Gĩkundi-inĩ gĩa therũ nĩrĩkũgocaga kenete ũrĩa baba unagĩte mbarathi cia mũkũitũ irimba rĩrĩa marenjire
Njĩra yunokero Hallelujah. Inera mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩothe nĩguo ndĩina inera mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩothe nĩguo ndĩina inera mũthamaki Kwa ijeteire Nĩndakũhoya ũrekie mũraika Nĩkinya kũgarũra makonete Ngoro-inĩ yakwa njae ihoru Nĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa Yumĩtwo thutha nĩ nduma nene Mbere tiruru ĩana mahiga Kũrĩa thũ ciakwa ijetereire Nĩndakũhoya ũrekie mũraika Nĩkinya kũu ngoro makonete Ngoro-inĩ yakwa njae ihoru gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa tũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru nyũmba ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thũri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana ngoro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ndagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire nyambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngakoria maũru yunage maru ngoiga nĩ wega Nĩgũkirĩrĩria nginya Jesũ akwa acoke namo mathĩna makinye mũthia rĩa maruo na gĩkuũ cikinye mũthia nĩ kũrĩ ũrĩa wanjĩtire gatũre na thayũ nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka rĩrĩa mekĩona ũgemu ũtarĩ woneka thĩ reke mũhikanie thĩinĩ gĩũka gũtigĩra atigĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Kĩgoco gĩa kwambararia Ngai mĩtambo-inĩ ya The Village TV
Eni aratako na ciari akwa tigo ina thayo Unyendeka na muthure niĩ no ngũthiĩ Gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩwe kũnjirĩra Na tũtũire twĩkĩrĩtwo atĩ nĩakanjirĩra Nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Rĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ Reke mũhikanie thĩinĩ gĩũka kũnjirĩra Anjirĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Ndakinya kuo karĩaga matunda ma muoyo Ndiganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ Ona maithori ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ Ona kĩeha na gĩcambio thikariganĩra Nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Rĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ Reke mũhikanie thĩinĩ gĩũka kũnjiyĩra Anjirĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Ndĩrona Jerusalemu ĩhana mairia Ũirĩia mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka Nake Roho Mũtheru no anyũmagĩrĩria Ũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira Nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Rĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ Reke mũhikanie thĩinĩ gĩũka kũnjirĩra Anjirĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Aya, rũgĩra Jesũ, rũgĩra Jesũ, Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hitho matakamuona nĩarĩ mũthekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hitho matakamuona nĩarĩ mũthekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre Baba na ũtũrathime Nĩkuona twĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo kahoya thĩna Tũhoya tũrathime na irathimo ciaku Tũrathime Ngai Nĩ aingĩ gũkĩaga gũimakamaka Nĩkũrigwo gwake amarore nakũu Matirĩ mawĩra na nĩ mamatairio Rĩgĩa kũrĩa kũnyua na gĩkũu Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime Arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka Mamenye gũtirĩ turagĩirwo kahoya thĩna Tũhoya tũrathime na irathimo ciaku Hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara na ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ turagia mwena gĩũkaĩra ihoya rĩmwe rĩmwe tugaire irĩragĩthirio kenete irĩragĩthirio kenete irĩragĩthirio kenete gũcanjamũra ngoro yakwa Ngai irĩragĩthirio kenete
Esarabatĩrio nĩwe mũno ũrĩa mũteire nĩ mũndũ we wamũtirĩra gĩthimi Ngai wamũheire mwana Samweli ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Esarabatĩrio nĩwe mũno ũrĩa mũteire nĩ mũndũ we wamũtirĩra gĩthithi Ngai wamũheire mwana Isaka ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Mama dora na ritho rĩa tha awanyona ũnjiguĩre tha marĩa ciugo cia thaitho niĩ Ngai ũcoke ũnjĩke ciĩko cia tha ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkandĩie ũru wakwa Ngai tũra ũndirĩire gĩthithi ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra tu Ngai ndirĩra gĩthithi aya Nĩngarũgaga matu-inĩ nĩngarũgaga matu-inĩ nĩngarũgaga matu-inĩ nĩngarũgaga matu-inĩ nĩngainia thũmbĩ matu-inĩ nĩngainia thũmbĩ nĩngainia thũmbĩ matu-inĩ nĩngainia thũmbĩ matu-inĩ nĩngainia thũmbĩ nĩngainia thũmbĩ matu-inĩ
wajĩtire wanjĩrire gwetagĩrĩre nokĩndĩra okata mũci nokĩndĩra ndikananoge gwetereire baba gwetereire Jesũ nĩgũcoke ũrĩa akĩrimetagĩrĩra gũthere ũrĩa akĩrimetagĩrĩra rũcinĩ niĩ no ngwetereire Ngai witũ Koinagira hai Maria mebere aura magi omanani Yesu Gĩtũmi tondũ nĩgũkuhĩrĩirie wewe ũrie ũikarĩte atĩa wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria wara wa Saitani Gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ Matu maria mataiguaga makunũrwo macoke kũigua ũrĩa thuaga agacimbicaga athwariga nĩũndũ wa Mwathani wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria wara wa Saitani Gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ tũkarĩhwo Atwawerũ kũndũ gũtatũraga andũ rũgũrĩ-inĩ nĩũgakenagwo gĩkeno kĩingĩ kũmere mahũa na nyeki-inĩ gũkainagwo nyĩmbo wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria wara wa Saitani Gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ tũkarĩhwo